Gwĩkĩrwo rami gwa barabara cia taũni ya Murang'a hamwe na matũra marĩa marigicĩirie gũthiĩte na mbere kwambatĩria ikĩro cia wonjoria. Imwe cia barabara ici ciĩkĩrĩtwo rami kũgerera mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa barabara rwa KURA. Tarĩu kuma bara ĩno nĩwona kuma haha tũrĩ gũthiĩ nginya MTN nĩ aikarire mĩaka mĩingĩ mũno ĩgĩkahutio nginya na icembe gũkũrũrũ kwaikaraga mũno, na rĩu nĩ ũkuona rĩu nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ gũtheratheru. Ndĩndĩ no tũmũcokerie ona tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmũruta rũmũ atĩ tuge atĩ nĩ athũkĩtie handũ. Rĩu nĩ kũnyoroku, Ndĩndĩ nĩ anyorokirie kũndũ. Onayo thirikari ya kaunti rungu rwa mũbango wa Smart City hamwe na bengi ya thĩ no cinyitĩte itemi harĩ gwĩkĩra barabara ici rami. Tũgũcokia ngatho mũno tondũ for now rĩu nĩ tuonete barabara cia taũni nĩ njĩkĩre nyingĩ rami, na kũrĩa itekĩrĩtwo rami nĩ ciĩkĩrĩtwo cabros, na nĩ tuonete tũgĩthiĩ wega, nduthi citũ itithũkaga mũno rĩu, nĩ kwegega ti ta tene ũrĩa waikaraga. Onjoria arĩa twaranĩirie nao maugĩte biacara ciao nĩ igacĩrĩte ũkĩringithania na rĩrĩa barabara ici itarĩ rami, gũkũ nayo mĩthiĩre ĩkĩhũtha. Ngoretwo haha for a very long time like 15 years ago, na ndambĩrĩirie kũruta wĩra haha hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ na rami, na nginyagia rĩu no ndĩraruta, na nĩ hakĩrĩ na ũtigani mũnene mũno, na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa rami ĩno. Nĩ tũreheire customer aingĩ harĩa matangĩahotire gũka mbere gũtarĩ na rami. Ona kũrĩ o ũguo mũingĩ nĩ wendekithĩtie ngari iria nditũ kwagaga kũgera taũni-inĩ ya Murang'a mũikũrũko-inĩ wa Posta kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara. Nĩ kuma harĩa Posta kũingĩra ũguo nginya taũni ya Murang'a ũkakumĩrĩra ũguo nĩ gũkoretwo kwĩna accident nyingĩ, na twĩna njĩra ĩrĩa ĩgerete harĩa Posta ũtanakinya Posta na nĩ yekĩirwo rami Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, na koguo no twende kũ request ko no kũhoteke njĩra ĩyo ko nĩyo ĩrĩgeragwo nĩ ngari mũno mũno ici nditũ ta marori, njĩra ĩno ya mocarĩ. No nyende marori mageragĩre ya mocarĩ, ona ngari ici nene cia migukumi cigeragĩre ya mocarĩ, nĩgetha tũnyihirie mĩtugo na tũhote kũruta wĩra tũtena stress na tũtena hahũ. Ona thengia wa barabara ici gwĩkĩrwo rami kũrĩ ona maũndũ matiganĩte marĩa mũingĩ ũrenda marũmbũiyo. Na ona ikaria gũkũ nĩ tũkoretwo na challenges nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo insecurity, koguo ũhoro wa matawa wĩkĩrĩrwo mũno nĩ county government nĩguo tũkorwo twĩna security yagĩrĩire. Although gwĩ kũmwe na kũmwe tũrakĩhoya thirikari ĩtũthondekere hega barabara gakoragwo harĩa mwena wa rũgongo wa thibitarĩ igũrũ wa Ihura Stadium. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.